Matora Mangere Road na Kibiko Kajiado ya Ithũĩro. Mũingĩ wa gũkũ no gũkaya marakaya magĩtetio nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kwambatĩra. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu, ihingo cia mĩciĩ 16 nĩ ciyĩtwo, mĩrango ya matuka barabara-inĩ, cuma cia mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo kũrengwo, na arĩa maratabania ciĩko ici magethara. Akwe ituĩtwo maita merĩ. In 1 week, magĩũka makĩya replace Wednesday. Saturday hwainĩ utuko ucio ninge magĩũka. So on Sunday morning ndakorire hatire gate. So in 1 week I replaced this gate twice. Sunday ya kerĩ nĩndĩraripotire na ngĩheo OB number. Mbere yo gũtũrĩte kũiyĩtwo ng'ondu, gũkaiwo mbũri, gũkaiwo ng'ombe, no tha ici rĩu ũici ũrĩa wĩkuo ũrĩa mwerũ ũkĩte nĩ gate kũmunywo, na arĩa maramunya gate ici rĩ nĩ andũ matarĩ na guoya. When they attack at night, wana attack randomly, you can never know where they are, and it looks like a very organized crime, kwa sababu watu wenye wanang'oa gate leo na wanarudi kesho kuchukua the other part. Na wakifanya hiyo wanang'oa ya jirani next door, they don't care whether anybody is going, which looks like somebody someplace is ana protect our jamaa, na wanafanya na kusudi. Biwa gate hizi chuma za fence, na like 1 month ago nimeibiwa chuma kutoka mwisho pale, sikakuja sikitolewa. Taile mumetoka wanarusha mawe ama chuma, wanabeba chuma na hii axe, wanabeba axe ama nyundo. Wako makania nĩ atĩ nginyagia kĩhingo gĩa kũrĩa nyũmba cia thirikari cia thogora wa thĩ irakwo nĩ gĩkũre, ona thengia wa gũkorwo harangagĩrwo nĩ arangĩri erĩ. Even the gate from Gong Vet, the Ahiti that was constructed at the other side, it was still actually removed. What disappoints most is that that gate is usually manned by 2 APs. Mũingĩ wa gũkũ magĩkuruhania ũici ũyũ na wendia wa cuma ngũrũ, kuona matũũra-inĩ maya kũrĩ na cienderio itanyihĩire 3 cia wendia wa cuma ici. We feel now that the government must take action. Adwire all the scrap magirem all the matwaro kũrĩa stadium or Juakari, where they can be monitored and they can be accountable maũndũ marĩa mareka. Ahũrĩra cibu anjĩrire nĩ mararehe dio, nĩ maroka na dio mahinge nduka icio cia scrap. Up to now nothing. No nũraigua atĩ kũndũ kũngĩ nakuo no kũraiyo. Maroria maobitha a borithi kũnyitanĩra, kuona makoretwo magĩcũganĩrio rĩrĩa mathiĩ kũhũra riboti, amu matuĩkaga marĩ mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo na ya Ithũĩro. Reke tũcoke mwena wa Ngong'u nĩguo borithi ĩrĩa ya Ngong'u, tondũ nĩyo borithi ĩrĩa ĩna maũndũ mothe rĩ ĩtũteithie. Borithi ĩno ya Kibiko nayo rĩ ona okorwo ndĩkwehera rĩ ĩkorwo ĩrungu wa borithi ya Ngong'u, nĩguo tũhote kũruta wĩra hamwe, tukona na borithi makorwo na harmonious relationship, matige kũrũa. Now we are wondering whether we can be able to call Kisamis, which is 30 kilometers away from here, tukute kusaidiwa hapa when a police station ya Ngong is only 1/3 of a kilometer, in fact 1 kilometer away from here where we are. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngere Road Kajiado ya Ithũĩro, Getwo Wacuka wa Kĩarie.